hanye nina marigoto korote kiroga mwaka mwaka 2021 katika kiredi madhi ya radio ya kanali unagwekera mwaka amweru na hiki kinene na hida ya kinyari ya kugodomera Maria Mede baine kia daro inigitukia mohoro madai mwesi ya waine bukugwa giko TV na mama shioni ya timu gili wa hukuwadi ni wabile hukuwa makuri ya kaunti ya Nyeri na mshirima utagikira mwana wa kairetu kwa birilio atiriyo tutagajaja nene ya kibibi kirinyaga ne kibibi kirinyaga dana ne karusho kirinyaga ni karusho kirinyaga na oyo nene ya mohoro TV nisho denege koyo TV na shidimishia wagiri Rwanda utinami humu ne ITU-TV.800 na kugozomera gitawe Moses Kanyira ada revision dia gozoma mohoro na hoto bukoro gidina bere na wega urupa ya Maria rawote torangi dini wa mohoro maitumanga moshia hoini ne kumire hiki kilene kore ya mono ananyuki gokanyiro vile mogithi wa gukuwathi adio kwa makore wega ti kaunti ya Nyeri kuna mogithi ucio ukwete ndogiri mwena 500 amogithi umire kore mwena ananyuki tawo thaini mathai thaini cia rucine na wagia na gathina kau handu hetagwo thagati kore kaunti ya Nyeri kwa twega kwa gukorwo thire gukwama kana kugia na mathina ma kiinjini kumana na kire kuratwika hiwa ukore ukwete ndo hiyo na wekira githini ona hinde rero andu ni hao roge kana kambuni ya mataka kana mogera kwa matame ugithi Kenya rero ni ugire ati mugithi ucio ni cokire athi na ndero wega na mogo no makiongera makombe maingi na mongerera thabari gutigirira andu mathi na ndero na kuguneka na rero mugithi ucio kuma yengo thina nyuki na kumana nyuki gukanya irofi urari giciringi 200 Muga akwira muthenya wa muthi rucini agithina mbere kurigitwo thibitari kuria mwena wa Mombatha kuringana na ndemereri irekereirio ni andu a family yake na kugerera mama Fred Kahidi augire mubukio akwire thaa 10:15 cia rucini na ndatumakirie gathie kuga ati mubukio wa ihinda-ini tukua Kareni akoretwo akometwo thibitari kwa ihinda ona mahinda ma kirithimathi araririria ni thibitari horo makiria wagikiuga ati andu a nyumba yake mambiririe gukorwo magituma kana makiharia mathiko na ndemereri icio gucakaya mubunge wa tene kuria Kareni no ithiete na mbere gukorwo igikinyira family yake mubunge uyu aingirire gitugo-ini kia ubunge mwaka wa 2013 na 2017 kuria athire ta gitugo giake eheretio kana kioetwo ni Paul Katana na hadini hagikuetini kugathina gutuma unaithindo melisha mashaka ya kuri family yo ya mubunge wa tene wa Kaloleni Runga Mwinga leo asubuhi kama mwendo wa saa 11:30 tumepokea habari za tanzia kwamba ndugu yetu kama mtangulizi wangu wa sehemu ya bunge Kaloleni Mheshimiwa Mwinga ametuacha.
lakini bado tungependa kuwa na yeye, lakini unajua Mwenyezi Mungu pia ana mpango yake na mambo yake. Tumekuja hapa kwa habari ambayo tumepokea kuhusu kulala kwa rafiki yetu wakili Tunga Mwinga, ambaye ripoti tumeipokea kwamba ameaga leo asubuhi. Kwa hakika tunaleta pole zetu kwa familia. Kama wakili tumepoteza wakili ambaye alikuwa ni wakili tajika, wakili shupafu ambaye amefanya kazi nasi kama ya wakili karibu miaka 20. Ni pigo kubwa kwetu kwa sababu huyu ni wakili kama wa 4 ambaye amefariki mwaka huu, na wakati huu sisi tutauliza maswali mengi, ila tunamshukuru Maulana kwa kutupa Tunga kwa miaka hii ambayo ametupa, na kwa sasa amepumzika, na kwa hakika ni kilio kikubwa, lakini nitumaini kwamba akilala tunaombea familia faraja ya kipekee, na watu wa Kaloleni ambao aliwakilisha kule bungeni, na sisi tulikuwa tunatarajia kwamba tena atarudi bungeni kuwakilisha, lakini mapenzi ya Mungu yamefanyika. Kwa hivyo kwa sahihi sisi kama mawakili tutahusika pamoja na familia kuhakikisha ndugu yetu mwili wake unastiriwa kwa heshima ambazo anazostahili. Asante sana. Kwa majina, mimi naitwa Matthew Navena, ni chairman wa Mombasa Law Society na mawakili. Atwarithia boda boda nimekire mururukano munene muthenya wa muthi kwena kule mwena wa Kitengera, na nikumana na mwe wao kugothone kari iracokire irethara. Atwarithia cio a boda boda kana aduthini mathite na mbere kuga ati ni makoretwo makinyarirwo ni atwarithia amwe a ngari aria matakoragwo mamatite thiini wa barabara, undu uria ucungagiria ikia moragu aingi magakua na angi magatigwo na nguraro cia gutura. Ni mwirire thirikari ikorwo ikirangira atwarithia othe a boda boda kumana na ihoto ciao ithiite na mbere ciagararitwo. Mohoro maya madai cia hwaini marathi na mbere gukinyira imwe kwa imwe kuma guku gwa Gikuyu TV, tukimarekereria riera-ini imwe kwa imwe kuma rũrĩrĩ rwa mũhuro wa gatagati ka mũciĩ mũnene wa Kenya, Nyindo Film. Ũici wa mahiũ o rĩrĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũhuhĩte umbe icigo-inĩ ngũrani na makĩria kana kule mwena wa West Pokot. Arĩguo atongoria mwanya mwena ũcio nĩ mathundũrĩte mũbango wa kũrehe njamba njũgĩ hamwe na makĩria icigo iria ikoragwo irĩ mĩhaka-inĩ, na kũrĩa ũici wa mahiũ ũkoragwo wakĩrĩirie ta mwaki wa gĩthaka. Itanya rĩrĩ rĩa kwambĩrĩria mathako gatagatĩ ka ndũrĩrĩ mwanya na makĩria nyanake iria cikaraga mĩhaka-inĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ mathako macio nĩ macirehe hamwe na gũkorwo nĩ maramathomithia bata wa gũtigana kaimana na ũici wa mahiũ. Why we have engaged these people on the side of peace is because also the Marakwet and Pokot peace is relatively very nice now. It's going very well. On Sunday, we were in the highlands. We're also doing great issues of peace among Pokot and Marakwet. Hii ikiwa ni njia moja ya kuintegrate ama kufanya vijana wao kwa pamoja na hata pia watengeneze urafiki. Kwa hivyo tumetoka mbali sababu michezo kama hizi hapo awali hazikuwa, na sababu ya maendeleo slowly this region is catching up to the rest of the Kenya. That is why you see hata ukiangalia ile umati hapa ni umati kubwa ambaye imekuja kushangilia wachezaji wao, na tayari tuko na mipango kabambe ya
kuhusisha wasichana kwa mchezo wa volleyball na netball. Alafu going forward in future pengine hata na football. Kwa hivyo in 2021 December mkija hapa mtapata timu za wasichana wakicheza. The county, but we are quite peaceful now. The entire county, ourselves with Turkana, very peaceful. Ourselves with Marakwet, very peaceful. Our side with Karamoja, very peaceful. Our side with Trans Nzoia, very peaceful. There's only one enclave, the side of Kapedo. Tugetigana na icio ni ati thina kuru ni aciari kunyamario kumenu na kunyenywo undu mwana kwaga mwihoko muturire-ini ni imwe tu cia itumi iria icungagiriria ciana iria irĩ thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18 na makiria cia airĩtu gwĩkara iturenge-inĩ cia kunyamario kĩmwĩrĩ na gũtũngio ũnyamũ wa gũkorwo makĩhirwo maru nĩ arũme ihũngũio amwe na aruna ao atomwana arĩa moyaga mweke ũcio kwĩguna na thĩna wa ucio ũrĩa makoragwo makĩgerera othe makĩhithania na itũmi cia kũmateithia. Ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie Elizabeth Wanjiru na mũthuriwe Ndegwa Gachira kuuma makutano kũrĩa Shaga Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri kwambĩrĩria mũciĩ wa kwĩmwĩgitio ciana cia tũirĩtu iria itũngagio ngero ici cia ũnyamũ na kũrĩa manyitĩrĩra ciana ici nĩguo ikahota gũkorwo igĩtiria mũtũrĩre-inĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa Nyeri nĩ mũigai wa Gathũngũ na nĩ ũrathũngũrũria ndeto ĩno. Ukimona no kimathikiriria ndũngĩhiũha kũmenya marĩ na ũtiganu na ciana iria ingĩ no ĩndĩ makũhingũkĩra ngoro ciao ciugo iria maratherũka nĩ ũira wa marũrũ ironda na ũnyamũ ũrĩa matũngĩtio nĩ mũtũrĩre maũndũ maritũ marĩa matũnganĩte namo na marĩa matendaga kũririkana ĩndĩ kĩrĩa mareka rĩu no gũcokanĩrĩria cienyũ iria inyagarũrũkĩte cia mĩtũrĩre yao na kũmatiga na nduma ndumanu. Nĩ kuma njoke gũkũ gũtirĩ mũndũ witũ waka gũkũ kũnda ũguo nĩ marĩkanirie nani ndakinyĩte form 3 na ndĩreciria gũcoka cukuru ũguo. Ikinya gwa ikinya tũracera mũciĩ wa kũramata ciana cia tũirĩtu na tũrĩa tũgĩaga mahu tũrĩ thĩ wa mĩaka 18 wa Celine Rescue Center Makutano Chaka kaunti-inĩ ya Nyeri na gũkũ tũranyitwo ũgeni nĩ Elizabeth Wanjiru na Gaceru wa Ndegwa na arĩa nĩo aramatia nene a mũciĩ ũyũ. No nginya tu understand atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma amene gũikara kwao because there must be something tondũ gũtirĩ mũndũ menete gũikara na nyina gũtirĩ mũndũ menete gũikara na ithe gũtirĩ mũndũ menete gũikara na andũ. There must be the underlying cause rĩu nĩ tũkũdeal nayo right from the root. Wanjiru aratwĩra gwĩkora thĩna-inĩ ta ũyũ nĩguo watũmire akagĩa na rĩciria rĩa kũhingũra mũciĩ ta ũyũ akiuga nĩ thabarĩ ĩkoretwo ĩihũrĩtwo nĩ mĩhĩnga mĩingĩ na kĩrĩa gĩatũmire ndĩwĩcirie nĩ tondũ I have walked in those shoes ndagĩte mwana ndĩ mũnini o ndeka form 4 immediately na niĩ nĩ ndagĩire support nene mũno ya family kumia my mom shushu witũ my uncles and my aunties nĩ marũgamire na niĩ mũno. You know, everybody are interested na mwana ũyũ ũragĩire mwana and still ũndũ ũcio nĩ ndaigua nĩ ũranditũhĩra njĩraga niĩ mwana akwarĩraga ngarĩra. Agatũtarĩria imwe cia itũmi iria itũmaga ciana cia tũirĩtu gwĩkora hatĩka-inĩ ya kuoha nda cia tene marĩ thĩ wa mĩaka ĩrĩa ĩtĩkĩrĩkĩte kĩwatho. Airĩtu arĩa ingĩ ndĩnao gũkũ kana arĩa ndanacemania nao rĩ nĩ orphans na gũkuĩrwo nĩ manyina na nĩ manjĩraga mimi life yangu iliharibika siku yenye mamangu alikufa tondũ gũtirĩ mũndũ woire mwana ũyũ amũnyite wega amũtarĩrie atĩrĩrĩ ũũ nĩguo gwathiĩ na mbere na mamu wanyu nĩ pass na from today tũrĩikaraga ũũ no gũtirĩ mũndũ amwĩka counseling mwana ũyũ ena trauma ena grief so it is ĩmwe ĩkoragwo ĩrĩ part of rebellion it is a way of her it's a rebellion, it's part of her healing, it's healing aretha love. Tũracemania na kairĩtu kanini kwa rĩtwa Ruth Mwende kuma mwena wa Kitui na ona gũtuĩka tĩrĩo rĩtwa rĩake ũrĩa ũratũtarĩria ũnyamũ ũrĩa atũngĩtio nĩ ithe mũmũreri ũrĩa ũmwanangĩire mũtũrĩre na njĩra ya kũmũnyita kĩa hinya na kũmũhira ihu ũndũ ũrĩa ũmwĩkĩrĩire mageca mũtũrĩre wake. Nilikuwa form 1 sasa babangu alikuwa ananipenda mimi nilikuwa nampenda babangu kaniambia
nilale na yeye. Mimi nikamwambia ya kwanza mimi sitaki, ya pili nikaitikia, nikalala. Hiyo siku tulilala sijui mara mbili, tukalala. Hiyo siku sikupata mimba, tukalala tena. Tulilala na yeye mara 4, tukalala na yeye. Hiyo siku yenye nililala na yeye nikamwambia sioni, kaanza kuumwa na kichwa na tumbo. Kaambia shosho yangu naumwa na kichwa. Shosho yangu akaniambia niende hosi. Nikaenda hosi, kaambia niko na mimba ya 2 months. Ekirero no tageke kuri arunake aria marauga manywereire kaihuri ka mitangiko etangitarereka amwe makigireka kumenwo na kwamukwo ni arata au ndomwe na andu ao. Ndigenda gucoka muciĩ tondũ aunti witũ nĩendegire na kwenda gũikara na niĩ ndĩrwo kũrĩa ngũikara ndĩrwo nĩ thirikari ndikorwo na mami witũ na dadi witũ no nake no andegire. Nĩtwahĩtanagia na aunti witũ twahĩtana nĩ ngora ngathiĩ kwa mũtumia ũngĩ. Nĩndirĩ aciari akwa ni mapasiri. Mamangu alikuja hadi nyumbani akaniambia hataki shida na mamimba, nipeleke mimba mali nimetoa, na hataki kuniona wala kunisikia na nitoke ushago huko nyumbani. Nikatravel hiyo siku akianga kanipea fare venye mamangu alisema, nikakuja Nairobi. Sikuwa na mali kwenda wala kulala. Nilikubali mtoto kuzaa wakati nilikuwa hospitali. Au manasa huko alipigia mamangu simu. Kupigia mamangu simu akakuja mpaka hospitalini. Akaona mtoto, akaniambiaje? Mimi aendi na mimi mahali. Niende nao tulikuwa naishi nao, watanipeleka mahali. Ndio sasa nikaletwa huku na children officer alitumana niletwe huku. Muingi ni kimwe gia itugĩ cia bata harĩ ũreri-inĩ wa ciana mũno makĩria cia tũirĩtu, no kwaga kũmonia wendo na kũmahĩmbĩria cikagwetwo ta gĩtwe kĩa mathĩna marĩa matũmaga ciana cia tũirĩtu gũkorwo ikĩgwa mĩtego-inĩ ya kuoha nda. Gwenda kublame our society, starting with you and I and everybody else in the society, nĩtũfeilĩte. Tondũ mwana ũyũ rĩ nĩ mwana wa mĩaka 15, macemania na kĩmwana mathomaga nakĩo kĩa mĩaka 16, ciana igithĩ ti ciana. And their hormones zinawaka moto, so mageria ku experiment kaundu that they don't even know the consequences. In our community or in our culture, we don't discuss sex openly. So ciana ici information yele yale nayo ni karia kari buku-inĩ yake ya biology. Mwanake mwalimu rĩ no kũhĩtũkĩra hĩtũkĩire tondũ it's part of the curriculum, ndangĩgĩtindĩrĩra topic ĩmwe no gũkĩra iria ingĩ. So mwana ũyũ ndarĩ na information, mwana ũyũ nĩ misinformed in the first place. Koguo I would think our society is to blame. Andũ arĩa nene, andũ arĩa agima, they are to blame. Because unless it's a rape case, which a rape case to blame the rapist, kana nĩ defilement ya mũndũ arĩ mũgima gũkĩra mũirĩtu ũyũ, to blame the defilement tondũ mwana ũyũ nĩ mwana. But ĩno ya teenagers erĩ, mũndũ wa form 2 wa form 3, mũndũ wa class 8 na mũndũ wa form 2, hakiri cia andũ acio erĩ itiganĩte kũnene mũno. Wanjiru arauga kũgerera mũciĩ ũyũ ũrĩa rĩu ũrĩ na ciana 6 kuma kaunti-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ na ũrĩa awambĩrĩirie mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ, nĩ mahotaga kũmaiyũkia na kũmahe motaro na ũteithio wa kĩmũtũrĩre, na nĩguo makahota kuoerera mĩtũrĩre yao na gũcokanwo na andũ a nyũmba ciao iria ikoragwo imamũkĩte mĩario ĩrĩa ĩkindĩrĩtwo nĩ mũthuri wake Gacĩra wa Ndegwa. Wendi tu tiko institutionalize iretu uria mangihota guteithikira thiini wa mĩciĩ yao niguo wegega. After all twina very limited funds, koguo no twende o mũirĩtu akona handũ ha kwĩnyitĩra nĩgetha tukoya ũngĩ tugakĩhota gũteithĩka. Nĩ wĩra arauga ũkoragwo ũgĩbatara wĩrutĩri na wĩheani mũnene
kuona niwe ukoragwo acũthĩrĩirio igũrũ maũndũ-inĩ mothe arĩ ta nyina wa ciana irarera ciana iria ingĩ. Kũndũ gũkũ nĩ kũbataraga around 70 every month tondũ one nĩ tũrĩhaga rent, nĩ tũrĩhaga thitima na maĩ, airĩtu aya no nginya mathiĩ clinics hamwe na twana every month, na rĩu nĩ marahũthĩra fare gũthiĩ clinic, no nginya marĩe a balanced diet, na kũndũ gũkũ rĩ ndũngĩhota gũkũiga atĩ irio irĩagwo at a specific time tondũ you see nĩ airĩtu marongithia twana, koguo na mũndũ ũrongithia kana nĩ ũyũ endaga gũikara arĩ mũhũru full time. Nĩ tũrĩ counselor ũkaga na counselor ũcio no nginya tũkĩmũ-remunerate because most of the time akoragwo gũkũ full time tondũ ona kwĩna cases iria iramũbatara makĩria. Nĩ kwĩna nguo cia twana, diapers, nĩ kũrĩ na mathabuni, tissues na indo iria ciothe airĩtu mahũthagĩra. Mũndũ wĩna mũirĩtu nĩ ũĩ gũikara na mũirĩtu ũmwe is very very expensive. Airĩtu nĩ makwenda mũikare marĩ smart, magagĩthondekwo njuĩrĩ na maũndũ ta macio. So budget itũ ũkaga around 70,000 per month. Harĩ ciana 10 iria ikoretwo igereire moko-inĩ mao, 4 ciacio nĩ ikoretwo inyitithanĩtio na andũ a nyũmba yao na kũmateithĩrĩria na kothi itiganĩte iria kũmahotithia kwĩmathĩra ũboco. Tutanamba gwĩciria ũhoro wa kũmũreconcile, tũtithiaga gwetha andũ a mũirĩtu tondũ mũirĩtu akoretwo gũkũ in the first place nĩ ũndũ wao kũmũrera. Koguo nĩgetha ũmenye atĩ nĩ maramwenda nĩo mambaga gũka kũmwetha, ũkona mami wao kana tata wao kana mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nake nĩambĩrĩria kũhũra thimũ, ũkona nĩ agĩa ihinda rĩa gũka na kũmũcerera, wakĩmenya mũndũ who is taking their time gũka kuona mwana ena bata nake. Rĩu tũgakĩmoria tũgaikara thĩ, maikara thĩ na counselor makagĩa na a family therapy session, makorania atĩrĩrĩ, we ũngĩtuĩka no wende gũcoka mũciĩ, no nyende, nake nyina agakĩũrio no wende kwamũkĩra mũirĩtu waku, no nyende. Rĩu gũkagĩa na ihinda rĩa gũkĩamba gũkĩrora expectations cia mũndũ, ũrenda mwarĩguo acoka aikare maica mahana atĩa, nake mwarĩ agakĩũrio we ũrĩa wacoka nĩ ũrona tũngĩhota kũhandithia tu mawatho maya ma maitũ guo. Ona tũtireterera makinya 18 years, already twĩna erĩ maratrainwo, heno mũratrainwo wĩra wa salon na heno ũngĩ ũratrainwo wĩra wa kubake cakes by just friends of ours arĩa monete ũndũ ũyũ makauga angĩkorwo kwĩna mũirĩtu ũngĩenda kũ-learn skills ici nĩ kwĩrutĩra nĩ ngũmũthomithia. Na rĩu twĩna airĩtu arĩa marenda gũcoka secondary school, and that is where now we have another idea of starting a secondary school here at Teenage Mothers in January. No hihi nĩ mathĩna marĩkũ macemanagia namo wĩrutĩri-inĩ wao wa gũteithĩrĩria ciana ici? Tiga niĩ na Wanjirũ wakwa no counselor ũmwe wĩtagwo Faith ũtũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno. That is in terms ya aruti a wĩra arĩa makoretwo makĩruta wĩra kũndũ gũkũ. No nĩtũgĩkoretwo na arata maraikara ũguo, mũndũ akahutio nĩ Ngai, akarĩrio nĩ Ngai, akanyitĩrĩra mwena nĩ wĩgiĩ irio, akanyitĩrĩra mwena nĩ wĩgiĩ bill ya taxi ya kũruta mũirĩtu haha tondũ nao somehow maguthũkagĩrwo hĩndĩ ĩyo tukũ, koguo no nginya mangĩtĩrwo taxi, ũkaigua mũndũ nĩ erutĩra akauga nĩ ekũrĩha taxi ĩyo. No ũhoro ũyũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩte hĩndĩ ya corona, hĩndĩ ĩrĩa biacara ciothe ciĩ thĩ including ĩrĩa niĩ ndutaga, nĩ tũkoretwo hinyũrĩkĩte mũno kĩmũhuko. In fact harĩ hĩndĩ ndakinyĩte ngera Wanjirũ rĩu ũrĩa maũndũ mahana innocent, ndaigua nĩ humire at a personal level, no njuge nĩ tũhumĩte kĩmũhuko. Aratwĩra thirikari nene na thirikari ya Gavana Mutahi Kahiga gwata mũmbunge wa Kieni Kanini Kega matikoretwo monanĩtie ũteithio mũnene kũrĩ o, makiuga mehocagia moko-inĩ ma andũ a wendi mwega. Nĩngeretie kũ reach out na kiugo kĩrĩa nĩ ndendirwo gũtikoragwo na allocation ya funding ya search, ũguo nĩguo ndendirwo. That is the first thing. No, there is one time that food was sent from one of those offices, I think near Governor. I am not really sure ni wabici ĩrĩkũ yatũmire irio tondũ nĩkĩrehwo ndiarĩ kuo. There was someone else here, no nĩciarehirwo. I would say that is the only support we have received from the county government. Na nĩguo gũtara mĩtũrĩre ya ciana ici aramati a mũciĩ makauga nĩ marabatara ũteithio wa naihenya ta ũrĩa kwahoteka, na nĩguo kũgomania mabataro mao ma o mũthenya kũrĩ ciana ici. Mũndũ ũngĩenda gũteithĩrĩria airĩtu aya realize their full potential, nĩ tũrĩ pay bill number. Pay bill itũ nĩ 4189
63 account name ni rĩtwa rĩaku. Pay bill number 4018963 na account name ni rĩtwa rĩaku. Pay bill yo yumagira Serene Haven CBO. Aya M-Pesa ni 0706 712 292 0706 712 292. Elizabeth Wanjiru Muriuki. Nĩ mĩtũrĩre ĩyũrangĩte ironda njonoku na ciraura, na kĩrĩa gĩtigarĩire meciria-inĩ ma ciana ici arĩa rĩu nĩ aciari nĩ merirwa makorwo nĩ itacukia arĩa gũtuĩka atĩ rĩu nĩ mekũhota gũcoka thukuru na mahote gũthoma werũ. Hihi kĩa gũkorwo nĩkĩo kĩonereria kĩega kĩa atĩ kũgĩa mwana ti kĩronda na nĩma tiguo mũico wa mũtũrĩre. Mũigai wa Gathongo, ceceni ya Gĩkũyũ TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri. Nĩ rũgano rwega rũharĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũigai wa Gathongo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri, na makĩria gũtangĩkĩra ciana kana mwana wa mũikairĩtu ũrĩa na mbere kũhatĩrĩrĩka makĩria ihinda rĩa COVID-19 na ciana nyingĩ igathiĩ na mbere cioete na rĩu nĩ ciana nyina wa ciana, na thengia nĩ ũndũ wa mũciĩ ta ũcio gũkorwo ciana ta ici nĩ iraheo mwĩhoko rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ na igakorwo nĩ igũkorwo na kanya kinya ya gũthiĩ na mbere na gũgĩthoma, tondũ kunĩka kwa mũiko tiguo mũico wa gũkĩruga ngima. Na hatirĩ rũtangaja ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũthagathagiire gwa Gĩkũyũ TV thaa imwe cia hwaĩ-inĩ, na rĩu mũndũ gwĩtwo Ken Maina nĩ ũrĩharĩrĩirie na mohoro megiĩ mathako, na ningĩ nĩenda kũmenya gĩtũmi kĩa Chelsea gũthomba 3-4 magathĩgwo makĩonia Chelsea tabia watu nini, nitakuwa na cha kuambia baada ya muda si muda. Ken manake abe okay kile tegeke.